Onjoria makiuga cia Kenya itirarũgama, Akenya makĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ kĩharo gũkũngũĩra timu ya bũrũri Harambee Stars. Njenga wa Wambui nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yatinda nduka itiganĩte cia kwendia nguo cia mũbira. Endia mũbira magĩthiĩ kuo o ta nguya kũgũra nguo cia timu iria marũmagĩrĩra, no aingĩ ao mekinyĩtie kũgũra nguo cia timu ya Kenya. Ta nduka ĩno kumana na wĩingĩ wa agũri, mwene agĩte wiki o tiga kwamba kũgayũkania agũri, amwe maikare nja arĩa angĩ thĩiniĩ, mathirathira gũkaingĩra angĩ kũnyihanyihia mũhatĩkano. Nimekuja leo kununua t-shirt ya Harambee Stars na kesho tunatokelezea kusapoti timu yetu, kuwaunga mkono, wajue tumesimama nao. Tuna expect good news from them. All we want is win, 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 nothing else. Yes. Nimebeba kadhaa, nimebeba ya rafiki yangu, ya girlfriend yangu na yangu. So pia wao lazima waingie kwa uwanja. Hata mimi nimefurahia sana, Wakenya ni wazalendo, wamejitokeza vizuri sana kuchukua hizi jazi za Kenya. Hiyo inamaanisha kwamba kesho tuko hapo Kasarani in full force. Lazima tusupport team Kenya, lazima tusimame na Kenya vizuri kabisa, na tunawahakikishia kwamba kwa hii venye tumechukua jazi hapa tunaenda kuwin game ya kesho, na team Kenya iko sawa, fans pia tuko sawa, tunatokezea kwa wingi sana kesho. Mwena ũyũ ũngĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mĩhang'o yothe ya kũharĩria mbĩtĩka cia CHAN nĩ ĩrĩkĩte. Kĩharo gĩkĩ gĩgĩakwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na wathi mwerũ ũũ atĩ gĩtirĩ na ũtiganu na iharo imwe cia Ngeretha. Ona kũhana ũguo, onjoria arĩa mendagĩria nja wa kĩharo gĩkĩ nĩ marutũrũrĩtwo amu gũtirĩ ũgetĩkĩrio gũthiũrũrũka akĩendagia indo mĩthemba ĩtiganĩte ya irio kuma njũgũ, igwa, mandathi na ingĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgitĩri. Thutha wa wetereri munene na mihango yothe riu kurika ya mbitika cia CHAN, riu maitho mothe marorete uria bururi wa Kenya ugwika mbitika ciao cia mbere na bururi wa DRC Congo. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo gia Kasarani, njitagwo Njenga Wambui. Na tũrĩ hau President William Ruto nĩ acereire timu ya bũrũri ya Harambee Stars rũcinĩ rwa ũmũthĩ marĩ kambĩ-inĩ yao ya meharĩrĩria ya Kasarani itemi-inĩ rĩa kũmahe rĩũmĩrĩria na kũmonia atĩ bũrũri wothe ũrĩ thutha wao rĩrĩ matũmĩtwo itambĩtĩka-inĩ icio cia CHAN. President amacereire na ciĩranĩro mama makĩrĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 600 mahota gĩkombe kĩu, nao mbĩtĩka mahota o mũthaki akaheo ciringi mirioni 1. Monica Njoki wa Njeri ena riboti makĩria. Harambee Stars mareka meharĩrĩria ma mũthia mbere ya kũhingũra gĩcibao kĩa mbĩtĩka cia mũbira cia CHAN iria cigũthakĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ makĩambanĩra njata na bũrũri wa DR Congo rũciũ mĩaraho. Marĩ meharĩrĩria-inĩ maya nĩ momĩrĩirio nĩ President William Ruto handũ-inĩ ha bũrũri wothe kũrĩa amerite atĩ makĩria ma Akenya mirioni 50 kaihwa na gaicũkũrũ marĩ thutha wao. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties tuweke chini. Our party is Harambee Stars and our slogan is Stars must win. Na tondu mwana uri kio ndagaga muthambia, President amereire kimanjika gia ciringi mirioni 1 hari o muthaki hari o mbitika mekuhota. So every game that you win, kila player 1 million, total 40 million. Na maga kuhota kana kuhotwo. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. Na makinya final cia mbĩtĩka ici amereire makuona mbeca methambe nacio. If you qualify at the finals, 90, yote total 600 and something million. Sasa mjipange. Umeelewana? Do you have a deal, my friend? Yeah? We have a deal. Mbĩtĩka ici cirathaganio nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Tanzania ĩgĩcuhũra njeki magĩthimana hinya na Burkina Faso, rĩrĩ Kenya ĩkahingũra na DR Congo, mathimane hinya na bũrũri wa Angola, Morocco na Zambia. Mbĩtĩka iria cigũthakwo mweri mũgima kuma ũmũthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri thĩinĩ na nja wa iharo cia Kasarani na Nyayo kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN igakorwo igĩtabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen augĩte makĩria ma maabitha a borithi 2,000 nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma mwanya kwa ihinda rĩa ciumia 3 na nĩguo kũheana ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũranyita ũgeni raia a mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mwandĩki witũ wa mohoro Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ici makĩria. Ona mbere ya biringi ya mbere ihuhĩtwo, rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano kĩa mabũrũri marĩa mananyita ũgeni mbĩtĩka cia CHAN. Maabitha a ũgitĩri marĩ cemba kona-inĩ ciothe cia mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kagua mara ya pili ile facilities iko kwa Nyayo na Kasarani na tumeridhika kwamba ziko tayari kabisa na mambo ya usalama iko shwari kabisa. Kwanza tumeweka CCTV cameras ya kisasa ya kuhakikisha tunaangalia sehemu zote. Icera-inĩ ritũ iharo-inĩ ici nĩrĩo rĩkĩrĩte mũkonde ikĩro cia ũgitĩri ũrĩa thirikari yambĩkĩte. Kwa mũhiano, arĩ kamera cia CCTV na iria borithi arĩa maracihũthĩra matibatio na gũbucia. Mbica iria iratũmwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici nene cia borithi nyũmba-inĩ ya Jogoo. Just to give that commitment that there will be adequate coverage for those who would want to walk into the stadium. As long as you have the ticket, we give you the assurance that we will make sure that you are able to safely come in and go out. Oho ũgitĩri wa ageni kuma mabũrũri ma nanja nĩ mũgacĩrithie ũũ wega hamwe na Akenya arĩa makeyumĩria kugĩrĩria timu ya Harambee Stars na borithi othe arĩa mehokeirwo ũgitĩri makoretwo makĩamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ kwa ihinda rĩa ciumia 3. Wengi pia wa kusaidia wananchi ambao wanatoka nchi zingine, wageni kutoka nchi zingine, kuwaeleza sehemu wataenda. Mbere ya mashabiki mokĩte kũrũgama na timu ciao marĩambaga kũhũrwo biriceni nĩ maabitha a borithi mena ũhĩgĩrĩru na to kĩharo-inĩ gwiki no nĩ nginyagia hoteli iria marakoma oro hamwe na bara iria maragerera. In our local matches we carry a lot of things, whether they're vuvuzelas, whether they're whistles, we beat drums, particularly the fans of Gor Mahia and AFC. In this particular context, those falls on the list of prohibited items that we don't want you to come with into the stadium. Mĩhang'o ĩno ya ũgitĩri ĩgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nginyagia rĩrĩa biringi ya mũico ĩkahuhwo. Nao mũndũ ahũndũke na kwao kuona mũgeni nĩ rũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. The land of Harambee, tunainuka pamoja. Tanzania is ready, nguvu ni moja. Pearl of Africa, welcome everyone. Mohoro macio megiĩ CHAN tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera o ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka iharo-inĩ. Na rĩu tũkĩhũgũkĩra riboti ingĩ nĩ atĩ icera rĩa President wa kana Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wa Juma rĩu, kuria onekete agithiũrũrũkio nĩ President William Ruto, kurerikana kana kũririkana riri wa thingira ũcio nĩ rũrumũrĩte ndereti, andũ makĩruta mawoni matiganĩte makĩria ma ũteti. Amwe marauga mbica ya ũrata gatagatĩ ka aya erĩ magĩceracera thingira-inĩ wa Iregi nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ateti matakoragwo na ngũrani. Amwe makauga mararagĩra ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027, na wangĩ makauga nĩ gũcokia ndũgũ yao ya tene. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi ena riboti makĩria. Yes, Mr. President. Salama sana. Mambo namna gani? Mbica cia President wa kana Uhuru Kenyatta kuoneka thingira-inĩ wa Iregi rũcinĩ rwa Jumaa tarĩki 1 mweri wa kanana, rita rĩa mbere kuma ehera wabici, nĩ ũndũ ũtumũrĩte mĩhuhu na ndereti hiũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ matamenyete ararĩ gĩikaro-inĩ kĩa ngwatanĩro ya EAC na SADC gĩa kwarĩrĩria thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. No ndereti ĩno yakĩrĩirio ona makĩria nĩ mbica cia thutha ũcio, kũrĩa Uhuru arathiũrũrũkio nĩ President Ruto akĩonagio mĩako ya kũhe thingira wa Iregi ũthiũ mwerũ na riri mwerũ ũrĩa ũrĩ kuo, makĩoneka gũtheka ta ũrĩa matũire marĩ wathani-inĩ mbere ya ndũgũ yao kũgagata. Haha araceragĩrio kũrũrio kuonio State House ũrĩa ĩhana rĩ, nĩho rĩu haragĩire na political angle ya andũ gũkĩenda gwĩtaũra ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa mekuona kwagĩrĩire. Na ũndũ ũcio no wega, tondũ wĩna ũndũ wa ũteti na wĩna ũndũ wa wĩra. Ũteti nĩ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ mũbange. Ona wona ũndũ ũcio ũgĩkĩka ũguo tarĩ ũndũ wekĩka kwa mũnyaka, ũkoragwo ũbangĩtwo, ũgathugundwo wega na nginya ũgabangĩrwo ihinda rĩaguo. Mbica ici no iraruta ũma wa ũrĩa kwĩragwo atĩ gũtirĩ ũthũ wa gũtũra ũteti-inĩ, amu ũkoragwo ũrĩ mũthako wa thũ wa ngũthwe, o mũndũ akĩgeria kũgitĩra mwena wake. Ũteti nĩ maũndũ marĩa matwĩgiĩ niĩ nawe. Tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtwĩgiĩ kĩngĩtũma tũnyitane, na tũngĩnyitana maũndũ maitũ no magĩrĩre hanini. President Kenyatta ena kwĩna expose ĩno ĩrekĩkĩtwo ya kuga nĩwe mwene Express Highway, na atĩ mbeca iria ciothe ikoretwo ikĩrĩhwo nĩwe ũrĩhagwo. Kwĩna cira ũyũ wake wĩrĩga kwĩrwo gũtwarwo igoti-inĩ atĩ mathirĩ make mathuthurio. Koguo onake ena gĩtũmi kĩngĩtũma ende magĩe ndũgũ na president, tondũ president ena political power ya kũhoreria maũndũ marĩkũ. O ta ũrĩa President Ruto nake nĩ mũteng'eria ũũ atĩ ndangĩthũra kuongerera ũrata wa President Kenyatta at a time when kũrerĩkana atĩ mũndũ ũrĩa angĩ face political opponent 2027 strongest nĩ ũrĩa warĩ minister wa Kenyatta, Dr. Fred Matiang'i, na ningĩ gũkerĩkana atĩ Dr. Fred Matiang'i akarũgama nginya na kĩama kĩa President Kenyatta, no ona no akaheo political support nĩ President Kenyatta. Mathabu-inĩ ma ũteti wa mwaka wa 2027 ũrĩa ũkoretwo ũgĩtherũka bũrũri-inĩ, mbica ici no irahũthĩka gũtambia ndũmĩrĩri, na mũno mathabu-inĩ ma ũteti wa kĩrĩma. Na rĩngĩ no akorwo nĩ areciria President Kenyatta no akorwo na sway ĩngĩ ĩngĩtũma rĩngĩ angĩthiĩ kwaria rĩngĩ agĩcokererwo nĩ party, onongorwo ti yothe ya kĩrĩma. Macio mothe nĩ angle iria andũ mangĩenda kuonania. Kũrĩ andũ amwe maroya ũhoro ũyũ ta igũtha kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president wa Ruto, Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa nĩwe mũng'ethanĩri wake mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ. No ogĩ a ũteti marona ũndũ ũyũ na ritho ngũrani. No gatagatĩ ka maũndũ maya mothe, ũma wa marĩa marathire na mbere thingira-inĩ wa Iregi ũkirĩte ngoro-inĩ cia President wa kana Uhuru Kenyatta na mũnyiti ũgeni wake President Ruto, amu no kũhoteke no ihinda maragĩire narĩo rĩa kũririkana thiriti na ũrata wao wa rĩrĩa marĩ wathani-inĩ, ona gũtuĩka ũteti-inĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga ũtarĩ mũbange. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno Wangũi-nĩ tondũ wa riboti. Ona rĩu tũkwamba tũikirie oro hanini tũrĩhe mbiru cigana ũna, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro hwainĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Apostle Julius Subi of Exploit Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati cabaci gũthakara ĩ ngima nayo Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩ haha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Twarĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia, na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Sindio, nataka Mkenya. Na ndĩrenda gũgũcinda. Ngũtigaga kũnjĩra haha hatirĩ ũndũ njĩkaga. Lakini si hata ukishinda yote, prize yote inaenda kwa nyumba moja, si ndio? The angels beckon me from heaven's open door. at home in this world anymore. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Nä twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. OCS wa Nyahururu nĩwe Isaac Mutus nĩ atumũrĩte ndereti ĩgiĩ wagĩrĩru wa atumia rĩrĩa marĩ kana arĩa marĩ maabitha a borithi, akiuga atĩ ta hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga maabitha atumia nĩ marĩ na guoya, noguo ma OCS nĩ marĩ na ihinda iritũ kũbanga wĩra wao ceceni-inĩ iria irĩ na maabitha kana iria maabitha atumia marĩ aingĩ gũkĩra arũme. Nĩ mĩario ĩkũmithĩtio nĩ maabitha nene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri nĩ mĩario ĩkũmithĩtio nĩ maabitha nene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri arĩa mateteire itemi rĩa maabitha atumia harĩ gũthingatithia watho. Mũnene wa borithi Douglas Kanja akiuga mĩario ĩno ndĩrĩ na mũthingi oro wothe. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratũcokia na thutha thabarĩ ĩrĩa atumia maumĩte gũkorwo makĩandĩkwo wĩra wa borithi na mawĩra mangĩ na gũthathaũra itemi rĩao ũgitĩri-inĩ wa bũrũri. Hĩndĩ ya mũcemanio wa Jukwaa la Usalama kaunti-inĩ ya Laikipia Jumatano ya kiumia gĩkĩ, mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya kwarĩrĩria ũkinyanĩria wa ũgitĩri matũũra-inĩ, nĩrĩo OCS wa ceceni ya Nyahururu Isaac Kimtus arekereirie mĩario ĩrĩa ĩtaũkĩte ta ya kũnyararithia maabitha a borithi atumia. Recruitment kama kuandika wasichana iwe 20%, iandikwe wanaume, so that wakati ya kazi, lakini juzi ya 25 ya Gen Z, kama kwangu Nyahururu niliambia wasichana wote wakae station wote, hata 77 hata 77 niliambia wakae. Akiheana itũmi ciake, Kimtus augĩte maabitha atumia rĩmwe nĩ maremagwo gwĩtiria moritũ marĩa matũnganaga namo makĩng'ethanĩra na mogwati, ũndũ ũrĩa maabitha atumia mareganĩte naguo kaimana. Because unakuta mwingine anatapika, anatapikia helmet. So inakuwa kazi mingi. So ningeomba percentage iwe kidogo, so that at least in a station, in a station unakuta wanaume wengi, listen, unakuta afadhali huo wanaume wengi kuliko wasichana. Mĩario ya Kimtus ĩgĩkũmithio na njĩra nene nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũtambũrĩte itũmi rĩa atumia honge-inĩ cia ũgitĩri, akiuga ona bũrũri ũrĩ merutanĩria-inĩ ma kuongererithia mũigana wa atumia rũhonge-inĩ rũrũ. You can't say we cannot hire women. We have a constitutional responsibility tufike 30%. Saa hizi tuko only 14. Bado tunang'ang'ana tufike 30%. Somebody stood here akasema ati lady officers wakuwe wachache. In fact, afande, I would request wakuwe wengi. Murkomen augĩte rũhonge rwa borithi ti rwa arũme oiki, ĩndĩ ona atumia marĩ na itemi gũtungata honge-inĩ citiganĩte, kuona onao marĩ na ũgĩ, hinya na ũtaũku wa wĩra. Hii reasoning ya huyu OCS ana reason kama mtu ako Mukokoto Forest. Yeah. So ana ubaya ni ile tu haku communicate vizuri. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri gũkũmithia mĩario ya Kimtus rũkiuga ũcio nĩ mũrũgamo wake kĩũmbe na ndũratwarana na mĩthingi ya rũhonge rũrũ. Tukienda kuajiri, na mimi najua tutaajiri hivi karibuni vile CS wetu amesema, tutakuwa na both genders. Hiyo tuko pamoja, maana every gender ako na kazi yake ya kufanya, si ni kweli? Na tukifanya na moyo tunakuwa tuko sawa sawa, sio? Mbere ya bũrũri wĩgwatĩire wĩyathi, atumia nĩ mahotete kũingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi kũrĩa mũtumia wa mbere Elizabeth Nyarwai oirwo mĩaka-inĩ ya 50. Ona gũtuĩka bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩĩrutanĩria kũingĩhia mũigana wa atumia rũhonge-inĩ rwa borithi, mũigana ũyũ no mũnyinyi kuona atumia no gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 kĩa maabitha othe 116 a borithi bũrũri-inĩ, na maabitha atumia matikinyĩte ona 15,000. Ithabu rĩrĩ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri ĩrĩa yathĩrĩirie rũhonge-inĩ o ruothe rwa thirikari gũtibatiĩ gũkorwo na ũingĩ wa atumia kana arũme makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Tugithi mwena wa gĩcũa-inĩ, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma Mombasa nĩwe Mwambili Mwagondi ũrĩa wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate kwa ihinda rĩa thikũ 4 bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu aroiga mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Mwambili ũrĩa ũrakomete thibitarĩ-inĩ ũmwe wa Mombasa kũrĩa arakoretwo akĩrigitwo kumana na mĩnyamaro ĩrĩa kũratuĩka atũngirio nĩ amũnyiti mĩgwate Tanzania, egwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena wa Mombatha kwandĩkithia ndũmĩrĩri, no OCS wa ceceni ĩno arega ndũmĩrĩri yake yandĩkwo. Kũringana na wakiri wa Mwambili, ceceni ĩno moigĩte matirĩ na mahinya ma kuoya ndũmĩrĩri ya Mwambili. Thutha wa gũkorwo orĩte kwa ihinda rĩa thikũ 4 na kũrĩa acokire kuoneka mũthenya wa kiumia atiganĩirio kaunti-inĩ ya Kwale gũkũ gĩcũa-inĩ, rĩu Mwambili Mwagondi aroiga mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ. I'm very fearful for my life right now. There are people who are after me, who are sent by this president. Nimenyimwa kuandika OB hapa. I've been denied a chance to write an OB, and now I have to depend on my lawyers for the next step of action. Mwambili oigĩte arĩa mamũnyitĩte mĩgwate mamũhingĩrire nyũmba bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa mamuohire maitho na kũrĩa mamũragia ciũria ciĩgiĩ thirikari ya Kenya. Na kitu cha msingi ambacho walikuwa wanataka kujua tu ni mimi Mwambili niko na shida gani na Rais Ruto. Hilo ndio jambo ambalo walikuwa wanataka kujua zaidi. Mimi niko na shida gani na Rais Ruto. Oho aroiga andũ aya arĩa mamũnyitĩte marĩ a Kenya na mamwĩrire atige kwarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ wathani wa bũrũri wa Kenya. And these people were Kenyans because mimi nimeishi Tanzania muda mrefu, wa Tanzania najua lafudhi yao na lafudhi za Wakenya nazifahamu. Yaonesha wazi kwamba mambo ambayo hayawezi kufanya hapa Kenya sasa wanatumia Tanzania kuwafanya Wakenya kule. Mwambili ũrĩa ũgwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Mombatha kwandĩkithia ndũmĩrĩri aroiga nĩagĩrĩirio kwandĩka ndũmĩrĩri, wakiri wake akiuga OCS wa ceceni ĩno oigire matirĩ na ũhoti wa kwandĩka ndũmĩrĩri yake. We've been with the OCS today to ensure that Mwambili has recorded a statement, but according to the OCS, they do not have jurisdiction to receive the complaint, but we are not going to end it here. We are still going to follow up on the same. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo kuma mwena ũcio wa Mombatha hau nĩ tũkwamba tũikirie oro hanini, no tũgĩcokereria tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Ndũgathiĩ kũraya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Onde at 30 njĩtagwo Alexander John Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa, kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra ngita o nginyagia mahinda ma na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John Day at 30. Nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Modern Furniture Pacific, kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, na wagũra twakũrehera o haku nja. Headquarter itũ nĩ Kibaruirũ, Nyunjure wa Nibs College, Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Githĩ ndwakĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ makwendagĩria kĩndũ kĩega, magũtwaraga njĩra njega na makwenderia kĩndũ matirĩ marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ twacokereria rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Kocha mũnene wa timu ya Harambee Stars nĩwe Ben McCarthy augĩte imwana ciake nĩ ciĩharĩirie wega gũkorwo ikĩng'ethanĩra na DRC Congo harĩ ngucanio ya kũhingũra gĩkundi kĩa A mbĩtĩka-inĩ cia CHAN mwaka cia CHAN iria iranjia gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngucanio ĩno ĩgathakwo thaa 9 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa captain wa Kenya Abdul Omar orĩtie a Kenya makeyumĩria na njĩra nene nĩguo kũhe timu ĩno mayũ. We all do know that we need to perform because we are playing at home. So I think there is no pressure. You know, we have been with them for a long time. We know they've seen how they have been playing. So I think they will do good, and I hope they're not going to be scared with the crowd. But I believe in them. The coach believes in them, and yeah. And for the fans, I just want to tell them that they have to come in numbers to support their country, because at the end of the day, we're going to do our best so we can win. And also, as I said before, we want to make a history so that the trophy stays in Kenya. You know how well the preparations have gone. We can put all those practice into tomorrow's game and give just a great spectacular of the tournament, embracing this huge opportunity for every single player to play at the higher level. But yeah, most important is for us that we settle well and we give the fans something to cheer about, and hopefully we can be the better team come tomorrow between the DRC. Kũngĩ nakuo, timu ya thukuru wa St Joseph kuma Kitale nĩyo njorua ya bũrũri harĩ mũbira wa magũrũ wa imwana, thutha wa kũhota Musingu na bao 1-0 harĩ ngucanio ya faino ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ mĩaraho. Bao ĩno ya mumwe ĩbungirwo kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa free kick na yaigana kũmatua njorua cia mwaka ũyũ. Gũkũ mwena wa airĩtu, thukuru-inĩ wa thukuru wa airĩtu wa Butere nĩguo ũinũkirie gĩkombe thutha wa kũhota timu ya Mandira oro na bao 1-0 ĩrĩa ĩbungirwo nĩ Metrin Kitavi kĩbindi-inĩ kĩa mbere. Nakuo mwena wa volleyball, thukuru wa Kwanthaze nĩ ũhotire gũtetera gĩkombe kĩrĩa mainũkirie mwaka mũthiru thutha wa kũhota Kesogon na seti 3-0 harĩ ngucanio ya faino. Gũkũ mwena wa arũme, Cheptil onayo nĩ ĩhotire gũtetera gĩkombe kĩrĩa mainũkirie mwaka mũthiru thutha wa kũhota Malava na seti 3-0. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. No ririkana, wona ciehanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria haha na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Na ririkana, mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumamothi, nĩrĩo tũkoragwo na ndereti ya mĩciĩ itũ, na ũmũthĩ tũgũkorwo na mũtarani witũ Mwangi Kagondu Junior tũkĩarĩrĩria makĩria ciĩgiĩ ũreri wa ciana, makĩria mahinda-inĩ maya marĩ thukuru. Na ririkana, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 22488, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku. No kwa ihinda rĩrĩ, ngwendithĩrie hwainĩ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.